Samuel wa mbere verse chapter number 1 verse number 3. Samuel wa mbere verse chapter number 1 verse number 3 to verse number 8. Before we read, aramandikaga notes ciao kaira my able pastor hara kora kinya hara turathoma. Those who do write the notes, kora mandikaga tablets ini ciao, kora mandikaga thimu ini ciao, thimu cia Android ni ire note, handu hetagwo note hara mundu asafaga maundu na aria me mafuku mandikaga notes ciao. It's very good. It is imperatively important for you to do some notes. Omothe ndara kuhudithia uhoro wa the enemy of the dream, though ya kiroto. Na mwena uyu ungi nego kwira mwena wa uri ungigarura ciringi mwena ucio ungi is the secret. Ndakubudithia uhoro wa secret of achieving your goal or your dream. Ogwana maada eri kira kingetuma kana kira gitumaga number 1 na kira kingetuma na kira kingetuma. Ogwana indo igiri kira kingetuma na kira gwotha ni gutuma no mwana kira kingetuma succeed, mwana ogene kira kingetuma or fail. But all of us and most of us here are dreamers. Na igia mesioneki oginegera ndo ha kana muna karata thio mere tajera ba ndithe borenda gutuika ki ando igero mandika maundu kinyorore mundu ucio muhurira ruhi ni uria agatuika kindu. But let me tell you, ando igitanie tiwe nie jeje gitahwa drokasi. I have really struggled to get where I am today. Na korea ndo agekiroto kiao mati struggle gona hanini. From the time of dreaming na time ya kurealize kiroto keu ni hita nini muno thia na mbere. Na kore akitanie kana togwe kwa mweshimwa mushiri uga ndare kagiriria gutuka mweshimwa no aragwo ni andu basiathio na mbere. Muthenya umwe moidie kana ni toro wari kana ni kiroto ini agiukira rocine akiuga from nowhere. Nimeangalia nikaona huyu kijana from nowhere. Kore andu mamata struggle gathe no. Moto ko tomo tama kiraro America ra ino kiro ko to Obama. His very first time kogeria gete from nowhere. Na ratha America ta muigire. Na korea to master agora ga ginya gakura. Ginya ro kana wera ga. Na dageria. Wakora mundu athia nyanya tu endia kireti ya mbere ya keri thutha wa mweri na pick up aracigera na pick up thutha wa mweri era niwe supplier na kwi mundu ungi warutirie kwendia nginya akiura mimero ni kwanirira nyanya kwa moto umaga na iria nyomba karora irio gwa kauga na ni iria kera nyomba kauga ikia biashara iria akauma na rio hauja akendia ria mbere na rimara kera koruga thutha wa mweri umwe ena milk bar ando maragira hake without na kore nginya ng'ombe akamaga ciake hagato nyone ngoma ya resistance nginya ng'ombe ikarega na iria na ne iraria. Korea to menooks in whatever they try to do. Agira kama tupe kino na moithikiri ena oda. Ayoka kohora kona kerigiti akari gathe naguo ogwo. Matupe magatherera moruru wa white na wa yellow. Akira kamara ogwo ne mathira. Kwa ndu matare munya gathe no. Oh my God, na Korea to memonya from nowhere. Atondo maikara gathe makahetukia makauga newe. Okagwa dudu ya ikirwa ya ikarwa thini andu mauga ni uyu ndahoya mwaka uyu ari othe to struggle to achieve ngai atuhe a simple as ayetapata freight smooth freight. Ona kehunjo-ini giki murona kwena hunja mahujetie
Mundu ekura miaka ria hunjiti ni miaka karondo agathira ngikwe kahwa ati ohete kana ni ta kirengeri kiratu gigathirira bara na kabagi kehoka hana kama wakiri ndira ya kiratu igathira ati mundu ucio ndakihoria thigara uguo ni kuhia na kora kama pagiria ministry muthenya omwe ona karigwa raumire ko ona karigwa raheirwo iro cio no. Oh my God, kula andu memunyaka onya ndo iro cio murigaine kula andu memunyaka. And let me tell you something. Ne kuri andu angi makoraga wira wao ostragoreirwo ni andu angi, and especially amwe aitu ne tore munyaka mwanyine makorire ciari mena kindu ohangeirwo ugikorerera angi maikora elder brothers maonete Nairobi ogwo wakire muronyo kai kora igira haha kana mwaro wanyu kuigira haha ndo hasorire Nairobi ndo atamakire up and down na kuri angi akorire nyina na menya maro ate nginya mamu wanyu ndo ejohara yake biyo eha ndo mundu munyamaru nginya johara ndo menyaga eha biyo mara guku nigo akorire mukuru waku ahana utoi johero eha biyo arogie ndo ya hana atia niko muhangira muri 10 ano ya tumia angi especially mucio tare kanyamu nigo ciaragwo muno scientifically koragwo njira ya comfort ko yomereria na kira gira kioneka gwaitoka ciana na igere ithato gwatheni na 10 na 14 karigwo ni urathiaga na yogo ko kigira kirabu kia ciari yaku ona ri we hasoro nawe ndenda kuga ndu uyu mwe we otakorire wetheirwo ni aciari ni ugwethera ciana ciaku. We are going to end the chain of struggle. Chain your struggle. By the way, no nyende kuria hani andu ariku mahana tani haha mundu ri warora muciari akamuiguira tha ni ruo ruria gereire na inyui te you pity your mother yaro murathima inyui mutikuiguirwo tha ni ciana. God is going to comfort you. God is going to give you direction to establish you. Ciana cianyu rekaga form 4 ukamera wanjiko we thi haria we nduke niyo yaku we uriroraga kambuni no jeri mwangiroraga ngari ino wairimo nawe mugunda wa Embu we mboro niwe ndatwara Kirinyaga wacukothie nduka ya Nyeri akone ukwenda uga amen akone ukwenda uikare maundu mangi ndungiringire ona mwathani akora mundu munoru amuririe ni ukwenda koho niguo aragia mundu ni ukwenda ngai ndangikuhonia kia hinya ni ukwenda. So if today in this fellowship twina mundu ana struggle kiroto-ini giaku nigetho ki achieve, I want to give you tip igere tunjikare thi on how ugutwika successful this time round in your dream. One, kiroto getinegotiatagwo. Don't negotiate a dream. Toikare the wariririe uhoro wakio. What you see, follow that. Mapasta mana megoko na moyo wega muno. Musa akire tabanako niyo hema ya gitungano. Nuhu akire Zabina. Sulaiman akire temple. Chikasiara idhato go siara idhato tu togo gakoja. Musa akire hema ya gitungano. Nuhu akire Zabina. Sulaiman yagiaka temple. Gotire wakire kedo takioge. Zona bemwe ya kiroto ne kwenda gukopia kedo kingi. Apart from what you saw in the dream. Did you get that? Gaya kiareria Musa na kioneki na mugambo akamora thikereria ririo ritwa gwa kahema ya gitungano oririkane the pattern and the design I showed you on the mountain. Dogakena njirege
Follow the pattern that I did show you on the mountain. If you're here and you are a dreamer, go, fight, agitate, pay, cultivate for what you saw in the dream. Wajia kuhanania kiroto na kioge, wajia kwetua tangania, ni ugutebao, onorona kaka, by the way mudu wa kwetua na kage mugoroki. Heke hitu kege. Nikire tu funny. Todo wago Syria atumia ya Ngai akoragwo rathimete na sitting allowance. Tari are very successful kana ta gukora wi mutungu na gukugwo tari achievement. It is not achievement, it is just it's our asset. Skiawa. You are misleading the house. It's not an asset, it's just a shape ya mwire. Etangekuwa gerera geke kana kuruta ruta geke. But modo mo airetu modo tonyo mentality. Ya tesho membership mau. Ni afata muno kana nemo, ni superior kumukira. Ukiri tukikida muhoro wake ugigitonyo ni roho ucio. Riu etondu ndari ajirie kwiyoyaga oguo. Akeyoya kinya geikara o. Na muno yoyaga kwina ageni. Arome. Agaikara oguo. Kwa jero athambia rume moko agoka hano. Tilizora taka. I'm telling you, whatever I'm telling you is true. By the way, I can even produce a witness. That's true. Yeah, it's true. Ya tukimina hako mwira dada. Dogo kinoga muno. Ikaniri ogua biu. You know. Ogetua kendo gitari we ona ni ukonoga tondu aromene moni yo kemathambio ko hanago ukirehe irio ndu wa kugathwo ne ngima wako uningi tondu weiti akira woete ina mbere wadada reke itemura ti arende wa dipora sidio ye ha umuthi ya fagira tumia seminege. We need to have another seminar. Utafanya hivyo? Good, thank you. Uko na mwana wetu ito egire na githuri. Akienda gutua ta kiangania. Nginya ikara ta bounce oguo. Akira tunya mutu tana kora tore tuthonerie. And I'm telling you, if you just appreciate yourself the way you are, you'll be the most beautiful woman. The most beautiful woman. No, my sister, you don't need to edit your walking style. You edit your walking style for you to be greater. Walk the way you know how to walk. Be what you are. Keep to the pattern that you are shown on the mountain. Gaya kera Musa ogiaka tugashenjie uria ndakuonirie kirimaini. Arekani hujagia I cannot be TD Jakes. I cannot be Evangelist Teresia Oirimu. I cannot be Rai. I cannot be Bishop Muiru. I'm sorry I have failed you. When you become yourself, I'm telling you. No, I win bara. No, kageri kwetua. Ginya oi nini indiara me haha. Atawe tu hese. Oko gwe ko hana ke mo hau. To ke inari utahesa ko thini ko. Tena kwa mareto mapa ibo maria marito. To na ugeta birishipa na wageta Rehoboathu, Jeroboamu, Jonadabu, Obed Edom kanyitithania. Edai mare habu. Gathia Jeroboamu. Ware habu, ware kodhu. Nani gere muna. Waona ginya doro uga we moto murwaru. Mutwe. Whether marito marito. Ma Bible Koherethu, Rehoboamu, Jonadabu, Ribanuna. Na kabineri wa neri osakaga ani gaye ani otueke hese you cannot be inoria oinaga
alikojera tuire tutokota praise team makona reketa de moru dikona oru. I just want you to be the best. I don't gain at all. You don't get to call you. Rokasi don't get to ka. Teresa don't get to ka. Sophie don't get to ka. Kate, Jerry don't get to ka. Maggie, Monique don't get to ka. Teresa, I know leo inaga. Koni wa base ina nayo. Chapa tu na base. Dokara leo tukuginyoge kakanu ginye. Teresa usio gaina tareni. Huh? You are the Lord. You are the Lord. That love you. Unaipa hapa tu anaona kama ni scorpion. Like a python. Osikia ule mina dhini yo ine na gai. In the little life, be yourself. Because when you are yourself, you avoid unnecessary and unhealthy competition. Did you swallow that? We herageria mashindano matauma na bata. Mundu mushindani especially ona na mashindano ga mwene nwegie guo. Ndo cio mathia hathara nene muno. Tono ono SG kwehubite rucio gatinda Nairobi ya Rogongo. Taveta Road, Moi Avenue ugetha nguo iriku. Ukagura kamucara gaku kana fithi ya mwana ukora mwana ndari cukuru atirogira ni wireke nguo ire ni njugire ngure nguo icio tondu riri nguo icio no thire no cukuru itithiraga ona no athome next year cukuru gakorwo ho. It's unhealthy competition. Na ndio kwa kumfundithia topic itago hard working rega mufundithia kira gitumaga wana mutumia atare gya kuria no ena nguo 50 ena iratu pia 13 na nyomba gutire irio ena nguo Marethe ito ya nguthi nguo ta 50 ginya area ya ona ngikiro muthenya ndangicigomania no nyomba gutire irio tondu brain yake iyoirwo ni competition. So in your dream, remain in what you are shown. Number 2, today, do not edit. Today, you know what I'm teaching you? In your faith and in your prayers, to come out specific. No, great idea. More specific. Specific. Shabeti Kyobe. Okoroni uramenya ne ke hasa. Niri urahoya. Na nurete kia gai nyondo wodu. Kiri urabatara. Okoro ene ke tikedo ogiothe. Akore tike gai kana, okoro ene kahe. Kana gai ritu. Tino kana tu gai. Te gai deda ohe gari no do ni muthemba uriku. Ugo no ke he ngothi we sawa. Ona kwa muthuri urenda he gai. Si specifications cia muthuri uri urenda ti no muthuri wothe baba no ngero muthuri aguthondeke kana no muthuri utakoni andu niwe wona andu makoyo gathi makinya ta matano mbere ukorwo mwageithania andu akora andu ni muthuri okauga getwe noyo ndoru wona andu kinyagia friends matake kunya baba wao othia mucio kana baba wao ni ta mundu wa gutuguta kou arogero giri no ugo cio ruta wira kou na ni baba wao no uria hana when you are believing God for a husband believe in what you love in men kira wenda tathini wa mundu rometia ngaikio aroka ni mundu ne tukiuga ngaikio tugitariria tugithomithia seminar ati utonga wa rometio thio utonga ni muhuko it is true utonga wa mundu romeni muhuko no wega no thio gukira mundu witu ni undu wa ciana iria moge ciara ngai o ciara twana ningi tuhana to scarecrow na twana tutikire na mbia te tuone tutongu mihuko akorora ona uthio no heo kana geni moka kuona mwana o wanekera mundu kona ni ucio wanekera kona ni tondu mundu ataka ngi muguthukira rimwe kamwike uru netakageri ngero ethuro regeikaire kinyogu ugo muthe hana. It's good to be juicy, ladies.
me say the truth. Gayaroraga ke. Augire na kanwa ke daroraga mothio mandu aria athaka. Aroraga ngoro iria thiku na horeri. No ucio wekaga guo. Ithuĩ andũ tũtĩagĩra andũ maũthĩ. Koguo no nginya wĩthondeke ũndũ ũgũtĩĩka nĩ andũ. Na nilisema jana usiku kwa redio, ako nĩrenda kũhika ndũrahikio nĩ Ngai, nĩ arũme marahikania, na arũme kũrĩ ikĩro iria marora cithondeke. Thiĩ saruni thondeka njuĩrĩ, nguo ndũranindi gwĩkĩra ya goro no ĩyo nini hũra bathi, makeup citire goro mũno akorwo nĩ iromo, ona tũmaguta twĩho tu twĩtagwo tũribam kũhaka ũguo tu tũromo tuororoe tithogora. Otiuke na iromo ihana tarĩ cio kinyaga na ciothe. Tũraga Ngai aroraga ngoro ũkũhika matu-inĩ we ta ũrĩa wa mbinguni. Make sure you are good for people to see what they want to see. Onare moragia wera dafacina. Ndukithi kuria wera we hubete ta muito. Ndukuika tu hau. Ndukiuka gwakwa kunjurira watara bakwihokera uguagire mutumia na ciana. Wena njuire tare janure. Wena njuire shagi. Wena irato ina giko. Wena mubuto atari mubunge. Tenoreda uguagire ciana. Oikare tu gogethogethani oginya ndurika kubuka mubuto. Ni kuri arume very disorganized. Na mosibi munyamo uyu wa mosibi turima twa mosibi tutatu ni turugene mosibi timoharukie ogerete guku nyama-ini. Atira niwe hingite Mungu nipe hiyo kazi. Hii kazi ni yangu baba. Na ipokea baba. No urakone. Ikareta mundu urenda kwandikwo wira uriku. Ndukikira ofisi ya mheshimiwa tayo umurorenda wira wa secretary wina mubuto airetu wikire skin tight na bra iria nyondo kuota eja usoka wikira ofisi ya mwana umurorenda secretary hivyo ubeka hata kama umeokoka. You don't look like that job. You cannot be anybody's secretary. Wewe muito ona mutumia munene akigukora hau reception ni agukoria ati ni wira uri kuretha ku. Hakana tutaka OB etaka observational behavior. Ne tomaga modo na degree age wira because of the way you look out there. Tawirore hanini we kidogo tu ujire kana nura qualify. So most of the times tiroto tutarotaga tiroto tutekagatia neithu tutoe goikara ta iroto. Listen to me. Neithu tutoe goikara ta kiroto. Ti mahoya tutahoyaga neithu tutoe goikara ta kiu turahoya. Neithu tutoe goikara ta kiu tukwendaga gutuika. Githatinie bishop wanyu rocikio kahana Kenyatha dokana Kenyatha na t-shirt sleeveless etagwatia vest sleeveless na marato meho make maripo komena mekomereketi yo moguo tamata ta ngoma mapuma nyikira haho guo akona njwire ta iria cia thuri iria na Kenyatha oguo mwana ndaikira ajuga praise the Lord bona asifiwe yani meni yani yo man praise the Lord yeah man praise the Lord yeah man. Can you relate me? Atara tita manje. Can you relate me with now bishop not onyitana na oguo? Mutigashire goichimo na tugikire ne guo njaga muno. Tara urugari uria turaigua. Tani de haha. But everybody who is seeing me in the TV, even in the YouTube, Niarona, I'm conforming to what I'm doing. I get to fera gatondo do hana ine no rio gwikaga kwa guo ginya mundu gwake kuri ageni acenjagia ukamenya ni ageni maroka gwakwa
na rĩngĩ kumĩte na gakuo karĩa ũraire nako kana gataiti na ningĩ gatopu nĩ gakuhĩ ũcoka gwaku nĩ kwaingĩra ageni na nĩ arũme na we mwarĩ ithe itũ ũgathiĩ ũkoya cuka ũkongerera igo cio nĩ mũndũ wĩna mũtwe kĩ nĩ mũndũ arĩ na akiri na ndĩmũraga nĩ wega mũndũ gũkũranaga nĩ ha arĩ handũ gũtirĩ ũndũ mũru gwĩka thĩ ĩno ũthũkagĩra wekĩrwo harĩa ũtekagĩrwo tũirĩtu tũrĩa tũteng'eraga mahenya rĩ githĩ gatithiaga na kapanti tu na bra na ndatheri na kapanti kau nĩ gakuhĩ biũ tũu mateng'eraga natuo na nĩ kandĩke namba haha na gacaketi gaticati kau nĩ kandĩke Kenya haha ĩtiguo na tondũ me kĩwanja Olympic nĩ wonaga menjaga nĩ monaga menjaga tondũ mehumbĩirwo gũkũra kwĩhumbagĩrwo atĩa yangĩũka haha aikĩre guo rũgarũga mĩhatĩre Bwana asifiwe ni mimi Catherine dereva ni mimi Jepkochigai Okes ũndũ ũcio agĩrĩire kũhuria kiuma tondũ thĩna wake nĩ harĩa hateka tarĩu by the way gũkorwo njaga mũndũ gũkorwo njaga atakĩrĩ kuga nĩ mũgũrũki mathaa mangĩ matarĩ maingĩ mathiu inyuothe mũkiuma njaga tokũrĩ ũndũ ũnathi babu toko twĩthambaga nako nĩ wĩthambaga there was a time nginya mheshimiwa angmandezi no mũndũ wothe wĩ haha ekũrutĩire nguo kũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ĩyo ndũngĩthambĩra haha bara atĩ akĩrĩ gwĩthamba nĩ ngoma no nginya menye nĩ ha ũreke Did you hear me? Yes. I thought the family of priesthood. It's because I want each and every one of you to be successful. You must know. Will be just null and void. Yusufu edio Misiri na Misiri edo ni mutumia koja na mutumia ona mwenda tiwe ana gorendana na gutire kindu kihuthu he mundurume tendetwo ni mutumia ariwe akoragwo arengeirwo calories by 90%. Tena muhiki uragwe na Yusufu anapia mutumia oni aramwenda na muno muno ni muthenya na muthuri atare kuo na Yusufu no murori wa indo cia nyumba ya muthamaki. Na mutumia aramura, I'm dying for you, young man. You are so handsome, you are cute, you are the type of a man I would love. Akamwera itekira goka oikira nyumba-ini yakwa tukane nawe tone ngwendete na muthende kumenya no Yusufu akaririkana riria ndari munini iroto iria ndarotire mukoro uyu ndiamuonire ne ndarotire nyina mereirwo ni riũa na njata na mweri ne ndarotire njata 12 nyina mereire ne ndarotire iteya cia ngano cia nyina mereire ne ndarotire ngai na mererwo no ndageria gucokia meciria thutha ndionire mutumia uyu na tondu ndiamuonire uguo arenda twike tutigwika ona we muthaka tondu you are not a part of my dream. Kwagwa koro iroto-ini ciaku gutire corruption, run away from it. Kwagotiro tunyani, keep of it. Akogotiro maraya, keep of it. Kwagotiro witchcraft, keep of it. Kwagotiro wara, keep of it. Whatever is not in your dream. Diversion from what you want, na kwaga specifications. Diversion is yarago, ne kwaga specifications. Ero atulia dubara ya gai, tokamwira uri akore ikara. Amo ndio toero makenya were gukua mutigaire tware ndogo muno makiria atana kwenjerira terere ndiratigire adamo ero makenya aragia ama menye the joke anjeria ndiratigire kwira ngai wendi wake wikike na gikoguo wendi wake wikike ngemoria niki tondo ndirathomire hange ugite ati na ni akahingia merireria mangoro citu ndiratigana na haria hakwenda gwake ndirauga ruwa ndiri na haha yaka hingi oria nie ndirerireria tondu wendo wake wekika na nduragikikira gwake ri andeithia naki na nie ndirekirwo for example ukamuraya we bata waku ni 5,000
urehere mwana bithi na ni ndihana wendi wakwa gukuhemwe iraguteithia naki ni wendi wa wagiriro gwikika koguo murayagirire kunjira hingiria meririria mangoro yakwa no ti wendo wakwa wikike koguo mundu othe na mundu muraru haha na arenda hone tugathi kwira Ngai wendi wake wikike be specific meririria makwa ni mundu uyu aha ona wewe ha murwaru ti wendi wake wikike ni akuhete option ukienda wendi wake wikike sawa no still ni agwetekeretie meririria mangoro yakwa kuhinge na mumeriria mau no matabrokie mbere yake omwire no ta uri orika ona korone irio be specific tiri mundu ikiraga mukawa kauga rehekiria gikuo mojira mukawa mwiriki by the way ndiramakire muno ndogamite hando buruburu ndona athuri mau magari maroka haha ndarogamite haha hebucire haha hena maundu mangi ndiraigwa moria undu njirigite kuigwa tene muno ati kwe matharigo na nimo marenda irio tone mwathuri acio mare ukikira mukawa mundu ndagerio kiria na guotha makini uyo wa Ngai be specific era Ngai ne kwenda guthie akuria ko ndui Jehova otathima mwaka uyu na ki ndui ndakenire muthenya umwe twe handu na mundu mwe umbukagia ndege ruraya no mugikuyu ni mundu wa guku gwitiro ni pilot wa ndege imwe cia America ngimuria atiriri tondu ya poti nyonaga mwaingira na tubagi uguo mugatuhituka mapilot mau na andu aria muthe marathi cabin crew twetereire haria ndege yetagirirwo nio mambaga kumuhituka mbere hanini ta ndagika 10 baoka go 10 kana 15 na tubagi ota inyue na nio mathi kumitwarithia makaingira thiini mwaikira gata ndagika 10 mukaigwa ni mwakirio for boarding mwanjie kuingira ngemuri to mutuhituka mukaingira ri mumenyaga atia ni kumurathie akinjira thiini wa ndege ni makomandikirwo kindu gitagwo journey plan na ingira thiini ni wambaga go study guthoma twathie ku turathie atia ni mwandikire maundu macio akimenya ndege ya kwambata na iguru fiti cigana na gothi na thibidi yake we ndungihota gutura maisha maya utari journey plan. Come on, if you don't have a journey plan, go and sit down and write your own journey plan. Time life in. You must know from here I'm heading where. Sawa sawa. How to go to divert your specifications. Samuel wa mbere emwe mohari wa ithatu nake muthuri ucio ni ambataga oimite itura riao mwaka o mwaka agathie Shilo kuinamirira Jehova munene wa ita amuhoe na amurutire igongona nao ario a Eli Hofini na Fenasi nio mari athinjiri Ngai ya Jehova kuo na riri muthenya uria Elikana arutaga igongona wa kinyari naguo thikiriria kuma hau niho ndirenda muthenya uria Elikana arutaga igongona wa kinyari akihe Penina akahe is a continuous present tense akahe you remember those tenses past participle continuous tense past tense okay. The Bible says muthenya ucio akimuhe that very day. Okay. Akihe mutumia wake ona ciana ciake ciothe cia ihe na cia airetu o wa rugai no riri Hana amuheire rugai rwake maita meri tathikiriria haha tondu ngwenda mundu ore haha riu ndimuhunjirie no nyone muthuri omwe haha tuogoka muthuri omwe haha toka dada ukamurio nitucoke hau thutha riu muthuri riu niwe Elikana uyu nena mutumia wake ogwetwo Penina na mena ihe ciake kuheria hara ihe ciake mena ihe ciake na riri muthenya uria Elikana arutaga igongona wa kinyari akihe Penina mutumia wake oya kindu kingi ona ciana ciake ciothe cia ihe na cia airetu o wa rugai
no rĩrĩ magaire mũndũ kĩndũ no rĩrĩ Hana amũheire rũgai rwake mũtumia ũyũ ũretwo Hana ũyũ tondũ we wiki ndarĩ mwana ũyũ nĩ Hana tatengetwo nĩ aya nĩ tondũ ndaciaraga na ũyũ ena ciana ciake haha ciothe na ina magai o mũndũ nĩ mũhe rwĩga rwake na ũyũ taciaraga nĩ eroreire mũthuri wao akĩhe aya mũndũ nyama ciake mũthuri ũyũ ageciria atĩrĩrĩ nĩgetha akirie ũyũ rĩ ekũmũringa igai rĩmwe thoma rĩu no rĩrĩ Hana amũheire rũgai rwake maita merĩ rĩu thikĩrĩria haha Hana harĩa coka ha mũthee Hana nĩwe ũyũ na magai merĩ nake Penina haha na ciana ciake cia ihĩĩ na cia airĩtu na o mũndũ rwake ta ndeithiai atĩrĩrĩ harĩa no mũkĩgu no mũhenie tarekei tũrore wega tũngiuga nĩ kũrora na bamĩrĩ rĩ ta nĩ hagia mũndũ ũkũndarĩra kwa Penina kwĩna indo cigana kwĩna 1 2 3 4 5 yo nĩ bamĩrĩ ĩmwe nake ũyũ rĩ nĩ akirio hakiri na merĩ no nĩko kwĩna maingĩ o nĩguo ngoma tũire gwĩkaga rĩrĩa warĩrĩra Ngai hakagĩa spirit ya diversion egũkiragia na kĩrĩa gĩtarĩ kĩo mũtumia ũyũ rĩ thĩna wake ti nyama thĩna wayo nĩ irio tondũ mũciaru na ciana ciake no nginya irie ũguo thĩna wake gwake mũciĩ na irio no ũyũ thĩna wake ti irio thĩna nĩ ndicokeria nĩ kanitha korwo nĩ ũraigua thĩna wake nĩ na mũtumia ũyũ nĩ ararĩrĩra Ngai he mwana ndige gũcoka kũnyũrũrio nĩ Penina nake mũrũme agoka akamũhe nyama akire mwaka ũyũ tũtigũkirio na nyama yona kamũthee gagathama harĩa gagoka haha tĩkũmũmĩrĩria tathoma maandĩko ũrĩa arauga no rĩrĩ Hana amũheire rũgai rwake maita merĩ Hana araheo maita merĩ nĩ gũkorwo nĩ amwendete no Jehova nĩ amũhingĩte nda nake Jehova nĩ amũhingĩte nda ikararia haha wewe mwende nĩ andũ no kĩrĩa wĩtagia Ngai ndarĩ akũne ndũkareke wendo wa andũ ũkabe hau thiĩ na mbere gũkaya yo komfotwo kĩrĩa wendaga gũtuĩka ndũgatigithĩrio ũtatuĩkĩte kinyĩra nginya one kĩo haya ugathi ati okay Pastor Lilian na rĩrĩ mũiruwe akĩmũthirĩkia ta imagine ona hetwo nyama maita merĩ na mũrũme akamwenda gatumia gaka kehaha no karaikia tugo tondũ rĩrĩ kũheo nyama maita merĩ gũticobete thĩna waku no kinya mũthenya wa mũndũ wothe wĩ kanitha-inĩ o identify nĩkĩ wendaga na kĩu wendaga gĩtigakunĩkwo na kĩndũ kĩhana ta kĩo ona mũthuri arara kwa Penina kĩrĩa nyendaire Penina ona mũthuri arara wiki ng'ima kuo ndatigaga kwĩra Ngai he mwana